We have other reasons to exalt and praise your holy name, dear Lord. Tunasema unaweza mtakatifu. Ekei tugie na ihinda rĩa kũhoya tondũ Ngai nĩ aratuigua. Tukwenda gũgũtĩa na gũkũnenehia Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rwega Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhe mĩhũmũ ĩmuoyo na nĩgetha tũke tũkwambararie, tũgũtĩe, tũkũnenehie. Ona tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Nĩ tũkuonete igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani na tũkehoka atĩ we gũtirĩ ũngĩ mũnene tawe Ngai. Twaina na twauga atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe na nĩkĩo Mwathani twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We nĩwe mũnene, nĩwe ũkĩrĩte Ngai iria ciothe cia mũhuro wa riũa Ngai. We nĩwe mũnene wacio na nĩwe Ngai Ithe witũ wathaga bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno na gũkũnenehia Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo makĩria tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa Ithe witũ Mwathani ũngĩtũkorerera namo Ngai wage gũtwenda Ngai. Nĩ tũgũgũtĩa mũno Mwathani tondũ nĩ ũgũtũtheria Ngai Ithe witũ. Mwathani nĩ ũgũtũrekera mehia na mahĩtia ma bũrũri ũyũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũrekera atongoria aitũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũrekera andũ othe Mwathani, ĩtĩkĩra kũrekera kanitha waku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa ũthurĩte magũtongoria Ngai. Mwathani nĩ tũkũhera na tũkauga Mwathani tũkwĩhĩtie ona tũkauma njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha o mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩ wega gĩgongona kĩa ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai tondũ nĩ ũgũtũthambia na thakame ĩrĩa yaitĩkire ya mũrũguo Jesu Kristo. Na nĩkĩo Ithe witũ twĩtĩkĩrĩke mbere yaku o mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ithe witũ. Nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku Ngai Mwathani mwega na mũigua tha tondũ gũtirĩ ũrĩ woka kũrĩ we Ngai ũkamũrega Mwathani. Na nĩkĩo Ithe witũ mwega twahoya kũrekerwo nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tũrĩ na ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai. Ũhoro wa gũtwarahũra na mĩhũmũ ĩmuoyo Ngai ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũhoya Mwathani nĩ ũndũ kũrĩa angĩ marakomire Ngai na matinahota gũkĩra Ngai Ithe witũ. Nĩ wega tondũ nowe wĩkĩte o Mwathani, amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ tũkwenda kũũneana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani tũgĩgũtĩa na tũgĩkũnenehia tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte Ngai. Nĩ tũrenda gũgũtĩa mũno Mwathani tondũ ũkoretwo ũrĩ Ngai gatũrũme ka ũthingu igũrũ rĩaguo Ngai. Nĩ wega nĩ president ũrĩa ũheanĩte
nĩ wega mwathani nĩ deputy wake Ngai mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũkũhoya na tũgetĩkia Ngai atĩ ithe witũ no ũrĩ ũka na nĩ ũrĩingĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai we ithe witũ mwega wanabanga maũndũ nĩ tũkũhoya ihinda rĩrĩ o rĩngĩ Ngai ũke na nĩgetha ũtũbangĩre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrarega nĩ ũndũ wa njatũkano yothe thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo Ngai twahoya mwathani ũke ũcokanĩrĩrie andũ aku Ngai wo ũtũũraga muoyo mwathani tũkwenda gũgũtĩa na gũkũnenehia mwathani nĩ wega nĩ bamĩrĩ citũ Ngai ithe witũ nĩ tũtigire bamĩrĩ citũ na twoka nyũmba-inĩ yaku Ngai ĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ rũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ kũrĩ na mabataro ithe witũ tũrabatara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai ĩtĩkĩra kũririkana ũmwe witũ Ngai nĩ wega baba nĩ tũkũhoya atĩrĩrĩ Ngai atĩ ũrĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ tiguo tũkuma mwathani tondũ ithe witũ nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku Ngai nĩ ũgũtũheherera mwathani ona kũrĩa ũkwenda gũtũkania nĩ ũgũtũkania mwathani nĩ wega Ngai nĩ wega ithe witũ nĩ tũkũhoya mwathani nĩ ũndũ angĩ makomete mathibitarĩ Ngai mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Ngai nĩ wega Ngai tondũ ithe witũ maũndũ mothe magĩkĩka Ngai ũkoragwo ũrĩ ho mwathani nĩ wega Ngai nĩ kũrĩ angĩ marĩ thibitarĩ na mĩciĩ-inĩ mwathani ona gatagatĩ gaitũ Ngai no ũkorwo kwĩ mũndũ ũtaraigua wega mwathani tũrahoya atĩrĩrĩ mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tuge nĩ tũkuonete Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe ũhonanagia mwathani nĩwe Ngai ithe witũ wĩkaga maũndũ manene na magekĩka Ngai arĩa morirwo nĩ andũ o mwathani rĩ ona ndamaiga guoko-inĩ gwaku kũrĩ tha ithe witũ woheanaga thayũ no tuganaga Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Ngai wanahe angĩ thayũ mwathani ona rĩu no twamahoera thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũgũtĩa mũno nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru o ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo ũcio Jesũ Kristo mwathani tũkarikana ũyũ twĩtanĩtio naguo Ngai mwathani tũrahoya kuma head office Ngai nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa moderator wa General Assembly Ngai nĩ wega nĩ Secretary General mwathani o hamwe na treasurer Ngai makĩbanga na makĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha waku mũtheru Ngai ĩtĩkĩra gũkoragwo ho hĩndĩ ciothe mwathani nĩ wega nĩ presbytery citũ nĩ wega nĩ parishes iria ũtũhete nĩ wega nĩ ũndũ wa local church Ngai thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa parish ĩno ya Karatina Ngai nĩ tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mwathani tũgakĩhoya Ngai ithe witũ gũtũteithia Ngai ihinda rĩrĩ mwathani rĩa gĩthurano Ngai mwathani ũrethurĩra andũ aku makũruta wĩra waku Ngai nĩ ngũhoya mwathani ũkorwo hamwe nao Ngai ithe witũ makĩharĩrĩrio Ngai na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke Ngai o ta ũrĩa wanarutĩka hĩndĩ ĩngĩ Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ Ngai garũra kanitha witũ mwathani garũra kanitha ũyũ mwathani garũra atongoria mwathani na nĩgetha ithe witũ kiugo gĩaku gĩkagĩana handũ thĩinĩ wa ngoro cia members Ngai nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa parish minister ũrĩa ũtũhete Ngai nĩ kwenda kũmũneana moko-inĩ maku Ngai ithe wa kĩrĩkanĩro hamwe na bamĩrĩ yake Ngai nĩ kwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra kũmatungatagĩra Ngai na rĩrĩa megũka gũcabu andũ Ngai ithe witũ roho waku akoneka thĩinĩ wake mwathani nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa members yothe Ngai nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa elders yothe mwathani nĩ tũgũgũtĩa mũno na tũgakũnenehia ithe witũ ihinda rĩrĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai nĩ kũrĩ arĩa megũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ndamaneana moko-inĩ maku Ngai we wĩna hinya na wĩna ũhoti wa kũmahũthĩra Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra ũmwe wao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũhunjia ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ngwenda kũmũneana moko-inĩ maku Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmũririkana na kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha agĩtwe kiugo gĩaku Ngai ithe witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ twahoya na twaririkana angĩ marĩ macukuru Ngai na tũkaregana na mĩgamo yothe Ngai ithe witũ onayo nĩ twetia thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa macukuru maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesũ Kristo mũkũũri witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ
tore ithuĩ tũhagĩra aya matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũtuonokagie ũru-inĩ, no ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentation, tũkĩambĩrĩrio nĩ church choir, nao deacons meharagĩrie. Nisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu, naomba nisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu, usinipite unapozuru wengine, usinipite.
gaitereria gukothino ningakena ndae omoyo ni baba ona thumbi yakwa no ngamikenera endelea kuhete nyonjorie endelea wena inya niugakena wae omoyo ni baba ona thumbi yaku niukamikenera ngoro yakwa niuriire marakara maria Ngai agaitereria gũkũ thĩ ĩno ningakena ndae omoyo ni baba ona thumbi yakwa no ngamikenera ngoro yakwa niuriire marakara maria Ngai agaitereria gũkũ thĩ ĩno ningakena ndae omoyo ni baba ona thumbi yakwa no ngamikenera ngoro yakwa niuriire marakara maria Ngai agaitereria gũkũ thĩ ĩno ningakena ndae omoyo ni baba ona thumbi yakwa no ngamikenera. Mahurera irohe Deacons makirikia Jerry eharagirie Deacons 229 Jikaraga jothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ toya tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na hotani mũkaoyaga nĩ thĩinĩ wa roho gakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ĩgĩcorora tũmone kenire nĩ thĩinĩ wa roho akĩraire nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra gĩndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngaoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe ĩngĩcorora tũmone kenire na gĩkeno nĩ thĩinĩ wa roho akĩraire nĩ ndacokia ngatho haleluya nĩ ndĩthiaga ĩkahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho gakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ĩyo no mũthĩ Jesũ nĩarahoya othe metĩkĩtie marĩ gũkũ thĩ ĩno niĩ wendo mathiĩ mũciĩ ndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ĩndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ĩgakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa.
agocwo Mwathani agocwo arekera ucire ndiakuona amen mukoya moko igå tondå nä Ngai å må kä ririe na akamuhe mä hå må ya muoyo praise God na tå kahota gå ka nyå mba yake tondå nä o tå ire hinya reke tå kamå cokagia gatho o hä ndä o hä ndä o hä ndä toca atä Mwathani agocwo nä ngå må inä rwä mbo na monyinithie na nä må kå rathimwo nä Ngai na må ine mwä thä-inä wa roho amen wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye we gũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwa kĩndũ kahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩaũthũ rũgendo-inĩ matirĩ ndotũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ wokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ maendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ igo ciothe marũmagĩrĩra o mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtũria mbara cia thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩonanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo wokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩkĩte atĩ cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ gwa Ngai amen Thank you mũno Jerry ihinda rĩrĩ nĩ rĩa praise team macoke matũtware mass choir praise team we mũthaka mũno mwendo wakwa njata yakwa ya kĩroko taimorĩa coro wĩririkĩra guoyo gorogokera thahabu gũtirĩ hinya ta waku nĩũhotete ngoro ya
Kanisa tusimame tukaweze kumsifu Mungu. Haleluya. Anza kwa kupiga makofi. Haleluya. Ninagira kai wako. Ninagira kai wako. Ninagira kai wako. Matuko makwa. Hallelujah.
Mwathani agocwo. Ngai aheo ugoci. Toria kwa ni Elizabeth ngima wa Moche. Yesu ni mwathi na mwonokia wakwa. Cinero rwa umuthi nigenete ni gukorwo gwake ho hamwe nanie. Na ngamwira ni wega ni kuhe ihinda ringi ya gutungata thiini wa nyumba yake. Ni ndiroya mweke uyu nigetha nyite ogeni. Inyuothe mukite thiini wa gikaro giki. Mwira mwe karibu muno nyumba ya Ngai. Ori ari we baba witu ithuothe. Mundu aigue ni iganirite ho. Kumenyithia Ngai mabatara maku. Kumugoca na kumuinira. Ona gweterera kuma kuri we mugambo wake ugithie na mbere. Acokia ngatho ni tondu wa ageni aria mangikome hamwe na ithuĩ. Ngumoria na gitio marugame na tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Kowe hau na wi mugeni tekera kurugama. Ndirona andu akuma medical service. Karibuni sana Karatina Church. Muigue ni munyititwo ogeni thiini wa service ino ito ya Gikuyu. Karibuni sana. Tuma appreciate. Twina ageni angĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na nyuĩ muigue mwe karibu sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũria ndikonia mageithie. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara kũmũria kwĩyandĩkithia na secretary witũ wa kanitha nigetha ũheo district ĩrĩa ũtungatagĩrwo. Angĩkorwo no mũthenya wa ũmũthĩ tu tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũtungataga kana ũtungatagĩrwo. Nĩ ngũnyita ogeni arĩa mũratũrorera ng'enda-inĩ ona maigue nĩ manyitĩtwo ogeni thĩinĩ wa service ĩno. Ngũnyita ogeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Anyawĩra Ndĩritũ aumĩte kũrĩa district ya Shalom. Ona aigue mũnyite ogeni kĩgongona-inĩ ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Retikai tũ appreciate mũhunjia witũ. Arĩa maratũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ deacons. Ona inyuĩ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire harĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo mũgĩtungata Ngai. Mũthiĩ na mbere na gũtungata Mwathani tondũ mũcara ũrĩ ho na Ngai no akamũrĩha wĩra wanyu ũrĩa mwanaruta. To appreciate the deacons. Arĩa magatũtungatĩra next Sunday ni church choir, district fellowships, district citũ na cigacemania tao. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema nao magacemania kwa Florence Wambui aikara kũrĩa Faulu Bank igũrũ second floor thaa 11. Macedonia mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magakorwo kũ kanitha-inĩ thaa 10. Emmanuel nao maramenyithio matigacemania tondũ mamenyerete mũthenya wa Thursday. Magacemania mũthenya wa Sunday next Sunday thutha wa service ya Gikuyu na magacemania kwa Join Katha aikaraga kũrĩa Jamaica. Friday twĩna district ici Ebenezer magacemania kwa Grace Mukundi aikaraga hakuhĩ na kanitha plot ya Gacunjĩ 4th floor house number 22. Magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Ũtugi nao magacemania kwa Mr. and Mrs. Samuel Merori etagwo na rĩtwa rĩngĩ Samima aikara Mũthua private thutha wa kanitha wa Nazareth. Magacemania thaa 11 tigĩtie 15. District ya Jerusalem igacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. District ya Jordan na district ya Baraka na district ya Peniel na Shunem ona magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Elder John Mũrage wa Njohi aikaraga Mũthua private thaa 11. Other announcements, Women's Guild ni maramenyithio macemania thutha wa service ĩno na megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Kĩmenyithia kuma gwĩ chief wa Karatina location ni maramenyithia members
othe atĩ nĩ gũgakorwo na public barasa kana nĩ mũcemanio wa mũingĩ wa matũũra ma Cero, Kĩangararũ, Market na Njambo, na mũcemanio ũcio ũgakorwo harĩa junction ya Kĩrũgũya kwa Jona mũthenya wa wetatũ mweri 2 wa 10 2024 kwambĩrĩria thaa 8. Ũguo nĩ mũkũrio mũkatendi mũcemanio ũcio. Nĩ ũkarĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri kana nĩyo security, na nĩ ũkarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi nĩyo farming, na no makarĩrĩria ũhoro wa wĩyandĩkithia wa andũ akũrũ arĩa maheagwo mbeca, na nĩ gũkarĩrĩria ũhoro wa arĩa matehotete nĩyo nindĩ na ciana cia ndigwa. Oho nĩ mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na wĩyandĩkithia mwerũ wa andũ arĩa akũrũ kuma mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Arĩa maneyandĩkithia nĩ makerũhia kwĩyandĩkithia kwao, na arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ makeyandĩkithia. Nĩ gũgakorwo na wĩyandĩkithia wa andũ arĩa me mawathe, nĩo persons with disability, na nĩ gũgakorwo na wĩyandĩkithia wa ciana cia ndigwa na mĩciĩ ĩrĩa ĩna mathĩna. Nĩ gũgakorwo na wĩyandĩkithia wa vulnerable, all the vulnerable members thĩinĩ wa society matũũra-inĩ maitũ mothe. Naguo wĩyandĩkithia ũyũ ũgakorwo hana taũ market, sublocation ya market nĩ kuma mweri 3, gatagatĩ ka mweri 3 na mweri 8, makeyandĩkithia kũrĩa kwa assistant chief, officer assistant chief. Cero, Kĩangararũ nao no mweri icio 3, na kuma mweri 3 nginya mweri 8 wa 10 makeyandĩkithĩria harĩa Antioch Church, na andũ a Njambo nao no mweri icio 3 nginya mweri 8 makeyandĩkithĩria harĩa opposite Shell petrol station Hachivo. Na nĩ mũrorio andũ acio a mũthemba yothe magoka na document kana imenyithia iria iratũma mamenyeke mena mawathe macio, mena mawathe kana ũhoro wa mĩaka kana ũhoro wa gũkorwo marĩ vulnerable. Indo icio nĩ ta ID card, birth certificate, death certificate and burial permit nĩ ũndũ wa orphans, na andũ arĩa mena mawathe nao moke na kandi ya kuonania mena mawathe kuma kũrĩ ndagĩtarĩ, na kana kuma kũrĩ marũa ma kuma kũrĩ disability group. Na oho arĩa matangĩhota gwĩkinyia moke na arũgamĩrĩri ao nĩgetha meyandĩkithie ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mũthenya wa mweri 12 October 2024 kwanjĩrĩria 6:30 AM. Kwĩna kandi cia gũthoma, andũ maretia ũteithio wanyu kana witũ ithuothe as PCA Karatina Church. Nĩ tũrorio twĩtĩkĩre gũ-support Mr. Joel Macharia Jama, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Mũgeka, nĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ surgery ya iru. Ĩgakorwo mweri 24, ĩgakorwo mweri 4 wa 10 2024. Agekĩrwo operation ĩyo kana aratanywo gwĩkĩrwo operation ĩyo Nairobi East Hospital, na nĩ arenda mbeca ta ciringi 350,000. Koguo your generous contribution will highly be appreciated. Ũteithio ũrĩa ũngĩ ũrahoyo nĩ Karatina Urban School. Nĩ maroria members ya Karatina PCA Church metĩkĩra kũma-support thĩinĩ wa fundraiser ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa cukuru wa Karatina Urban mweri 12 October 2024 nĩ tondũ wa gwaka kĩrathi kĩa grade 9, na estimated cost nĩ 8.9 million. Ũguo korio gũthiĩ gwaku na kũruta gwaku
nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. God bless you. Nĩ wega. Kanitha Mwathani agocwo. Hamwe na macio hena marũa maumĩte gwa thirikari ya NEMA Environment. Marũa macio nĩ marenda kũria mũingĩ wa kanitha wa PCA Karatina na rĩrĩa marigicĩirie haha ũguo nĩ tondũ wa mwaka ũcio tũrabanga gwaka harĩa nja. Nĩ marenda kũmenya maũndũ manini kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ public participation and consultation questionnaire. Koguo ndĩra maikara hakuhĩ na haha ũguo, ndĩra makona nduka haha na nyũmba ici hakuhĩ, aikari ahĩtũkire hau ũguo nĩ mũrorio mũihũrie fomu ĩrĩ haha kũringana na ũrĩa mũrona mwaka ũcio affect area ĩno. For example, nĩ marenda kũmenya kuma harĩa ũikaraga nginya hau mwako-inĩ ũcio nĩ distance igana atĩa. Mwako ũcio nĩ ũrona ta wagĩrĩire kana ndwagĩrĩire. Mwako ũcio nĩ ũrona ta ũkũrehe kĩguni kana ndũkũrehe kĩguni hau ikai wakwo. Nĩ ũreciria hihi mwako ũcio wakwo rĩ nĩ ũkũ interfere na maũndũ ma mĩthiĩre na mĩikarĩre ya hau hakuhĩ na plot ĩyo. Na mũico meciria maku megiĩ mwaka ũcio rĩ mahana atĩa? Do you support the project? No uge yes, no uge no, no uge not decided. Then macoke wandĩke rĩtwa rĩaku no sign. Nĩ feedback kũrĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩrenda feedback kuma kũrĩ inyuĩ mũingĩ wa Karatina PCA ũhoro wĩgiĩ mwaka ũrĩa. Nĩ tondũ thikũ ici to gwaka mũndũ araka, ona nĩ marenda kũmenya inyuĩ nĩ mũrigicĩirie hau rĩ marauga atĩa kũringana na mwaka ũcio. Koguo amwe yanyu nĩ kũmanengera fomu ĩno, especially arĩa maikara hakuhĩ na haha ũguo, nĩgetha mũiyũrie fomu ĩno. Nĩ magoka kũmĩgĩra next week. Nĩ form, there are 10 of them. I'll give some of you nĩgetha mũ fill this form nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kũringana na mwaka wa kanitha, ikundi ciothe nĩ irerũhia atongoria. Atongoria ikundi, brigade, all the 9 groups ya kanitha nĩ mekũrũhia atongoria. Chairman ũkwenda chairman ũngĩ wa kanitha na registrar ũngĩ. Everything is being renewed. Hamwe na ũguo praise team nĩ gwere mũnjethere group leader and assistant group leader, or the organizer and assistant wake, and as well church choir. Get me an organizer or a group leader and an assistant group leader. I go ahead and treasurer can still let me have that name, because we want the names of all the leaders. We are renewing everything across the board. So by next Sunday, I hope church choir and our praise team, those 2 leaders there and 2 leaders there. Tana ikarathi nigoda wita team ya Span Medical College muke ha narua mugeithie kanitha dakika 3.5 3.5 minutes. No second community thiru ndo mmoja ni you are so young and energetic. Karibuni hapa mbele. Welcome. Ni watu wenu. Salimie kiongozi. Tuambie ni nani na nyinyi kina nani. Karibu. Wale naambia. Kanitha Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Lydia Nyaruai wa Mwai kuma Mathira West. Na thomaga kanitha wa PCA kũrĩa Icuga, parish ya Icuga, kũrĩa kwa Reverend Gerard, na kanitha nĩ Gathũmbĩ. Nĩ twaragia ũhoro wa health, ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ tũrĩ na ageni magũcerete na nĩ mara-requestire ndĩmarehe gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Presbyterian, na nĩ ndĩretĩkĩra tondũ ndĩ ũmwe wao wa health, na nĩkĩo tũrĩ haha mbere yanyu, na tondũ mũtaratara nĩ ndĩũĩ tũgũthiĩ ona ihenya nĩgetha tũrĩkie. Na rĩu nĩ introduce madam ũrĩa ũrĩ na arutwo aya. Thank you very much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndirakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha ngacokia ngatho. Thengiũ mũno mũtungati nĩ gũtũhe kahinda gaka. He marĩtwa njĩtagwo Margaret Mũmbi, the deputy principal, Span Institute School of Medical. Kũu cukuru twĩkaga course, tugaga atĩ thĩinĩ wa cukuru, tugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, kĩrĩa ũngĩhe mwana no gĩthomo. Koguo kũu twĩna course cia preoperative theatre technology, which certificate go for 1 year, diploma 2 years. We have mortuary science, we have certified nursing assistant, tuko na caregiver no ko we na mũrwaru mũciĩ kana kinya thibitarĩ ũngĩenda mũndũ amũrorage. Twĩna science lab, tuko na community health na tuko na social work. Icio nĩcio course iria twĩnacio, na kũu twĩna thibitarĩ kũrĩa mathiaga practical, na tuko na skills lab. Angĩkorwo nĩ ũrabatara gũthomithia mwana waku no ũke ũtuone, twĩna brochures tũgũkorwo twĩ harĩa nja, tũkorwo tũkĩmũtarĩria after the service. Ona ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũigue kiugo tondũ tũrĩ akristiano, gwitũ nĩ karatina, koguo nĩkĩo twĩna arutwo aya haha, na nĩgetha mone kĩrĩa mathomaga. Tondũ tũkũhetwo kahinda kanini mũno, tũtikwaria mũno, nĩ ndauga nĩ thengio mũno, na Ngai amũrathime, na nĩkĩo tũraiga Gen Z kĩrĩa tũngĩmahe no gĩthomo. Gũtirĩ mĩgũnda ya kũhe andũ, tugaga sai kumekuwa shamba la mawe. Koguo kĩrĩa ũngĩmahe no gĩthomo. Ngai amũrathime, thengio mũno. Mũtanaikara thĩ, wambai mũrũgame, gũkũ nĩ mũnene. Ni kusema matuko nini rĩtwa rĩaku tu, just your name. Praise God. Kwa majina naitwa Ann Gathoni, nafanya HSS. Mwathani ya moyo arogocwo. Njĩtagwo Alice Wanja wa Mũrĩithi, njĩtaga SSS. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Ani Mũthoni, njĩkaga HSS. Ngai wa moyo aramũrathima. Praise God. Praise God once again. My name is Winnie Werimo and I'm doing health service support. God is good and all the time. I go by the name Wangi Martha Wanjiko. I'm doing perioperative theatre technology. Be blessed. Mwathani agocwo. Naitwa Pauline Wanjiko, mimi nafanya mortuary science. Be blessed. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Wanjiru wa Waithaka na njĩkaga HSS. Any other car? Clap for them. You may sit down. You may sit down. Karaide, thank you very much. Moga moko hauja, please talk to them. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana, tũkiumbũraga ũrĩa twĩtĩkĩtie na Eroda Maina. Bwana asifiwe. Twana nituke. Twana nitutengere. Twana tuhiuhe. Very good. Tuke guka. Niturugamei aciari. Cine ciana citũ. Safeguarding is our responsibility. Guciemenyerera na guciegitira ona guciehoera. It is part of safeguarding. Na hĩndĩ ciothe mũndũ arĩ na mũndũ vulnerable nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ aina responsibility ya safeguarding. Irekei rĩu tũkire tuhorere wega twana, tuhorere wega. No gũtũtongoria kumbũra wĩtĩkio na Gĩkũyũ. No wĩtĩkio na Gĩkũyũ twana. Haya gũtirĩ, nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩambu mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, kĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe.
koima kou oke gũkũ acirithia arĩa memwona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru gũkoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ciana ici citũ nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Jehova Ngai nĩ twenyihia kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Haha wamũrĩte Jehova Ngai, haha ũtugi waku wa kĩrathimo umaga. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici citũ. Jehova Ngai okana karĩ haha nĩ kĩrathimo. Ithuĩ Mwathani tũrĩ aciari nĩ gũgũcokeria tũgũcokeria ngatho. Makĩria Jehova Ngai tũkĩmahoera Mwathani atĩ makorwo mendetwo nĩwe, ona mendetwo nĩ andũ, ona makũre mena ũũgĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ aingĩ manakũra matarĩ na ũũgĩ na makaninwo nĩ thĩ Jehova Ngai. Ithuĩ tũngĩmendera wega waku ona ũtugi waku, tũcoke tũmendere kwendwo nĩ andũ ona gũtugwo nĩ andũ, tũcoke tũmendere ũũgĩ wa gũthurania maũndũ wa kũmenya ũũru na ũndũ ũrĩa mwega, ona ũũgĩ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie Jehova Ngai, nĩ tondũ maũgĩ macio mothe nĩ tũramabatara. Mwathani ciana ici ciĩna iheo nyingĩ iria Jehova Ngai ũkindĩrĩte thĩinĩ wacio. Mwathani itangiuma kũrĩ o tũtingĩciĩmenya, nawe nowe wĩna ũhoti wa gũciĩruta kuma kũrĩ o. Jehova Ngai we nowe ũngĩhota gũciarahũra, makĩria ciĩtwarĩre njĩra-inĩ iria Jehova Ngai ingĩhota gũtũma iheo icio ciumĩre na cionekane. Na ithuĩ Mwathani tũrĩ aciari tũteithia gũciĩrera ona kũrera iheo icio Jehova Ngai mangĩkorwo menacio, makĩria ona kũmarera na njĩra ya mĩtugo ona njĩra ya gũgũtĩĩa Jehova Ngai. Nĩ wendi witũ Mwathani atĩ ciana ici ikũre na njĩra njega, ikorwo irĩ ũteithio bũrũri-inĩ, ona ũteithio thĩinĩ wa families, ona kanitha-inĩ, ona matũũra-inĩ Jehova Ngai. Mwathani twakũhoya tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ũtũtungatĩre ciana ici Mwathani, itikanaye gũtuĩka kĩndũ tũhũ kana irĩria aciari ao Jehova Ngai. Kũrĩ imwe ciana ciarwo Mwathani itũragia andũ marangĩrĩte ũtukũ nĩ ũndũ wa ũici, imwe ciaga indo ciene Jehova Ngai, onao magarũre Mwathani. Tũtingĩenda ici ihananio na icio Mwathani. Arĩa angĩ maranyua ndawa na maũndũ marĩa mangĩ, ona mageka maũndũ mangĩ ma tũhũ matangĩmaguna. Jehova Ngai thĩinĩ wa ciana ici nĩ mahoya maitũ atĩ meciria mao matũme kũgĩe na ũtigithũkanu bũrũri-inĩ, atĩ meciria mao na ciĩko ciao irehe maũndũ mega thĩinĩ wa ũrĩa twĩkaga maũndũ, ona thĩinĩ wa ũrĩa tũkwendete, ona ũrĩa tũgũtungatagĩra, maũndũ thĩinĩ wa ũrĩa tũrĩmaga mĩgũnda itũ, maũndũ thĩinĩ wa ũrĩa twakaga mabarabara, maũndũ thĩinĩ wa ũrĩa tũrutanaga, ona ũrĩa tũthondekaga andũ Jehova Ngai. Mwathani kũhĩtũkĩra kũrĩ o no ũgarũranie maũndũ na nĩgetha mekĩke wega gũkĩra ũrĩa marekĩka ndagĩka ĩno. Makĩria Mwathani thĩinĩ wao nĩ tũrabatara atongoria a bũrũri Mwathani, atongoria mangĩhokeka no ti aici a indo cia mũingĩ Jehova Ngai. Mwathani arahũra haha Mwathani gatagatĩ kao andũ mangĩhokeka rĩrĩa makũrĩithia indo cia mũingĩ, ona maũndũ marĩa mangĩ mega nĩ tũbatarĩtio nĩo. Gũtirĩ kĩndũ tũbatarĩtio nĩo tiga nĩ ũthii wa na mbere, ona maũndũ ma gũkũmenya Mwathani, ona marĩa magĩrĩire. Kĩarahũre ciana ici Mwathani na mĩtugo mĩega, kĩarahũre ciana ici Jehova Ngai na ũigĩrĩrĩki, na nĩgetha ituĩke kĩndũ kĩega harĩ aciari ao Jehova Ngai, ona ituĩke kĩndũ kĩega nyũmba-inĩ yaku, ona ituĩke kĩndũ kĩega mawĩra-inĩ marĩa marĩgwatĩra, makĩgimara Mwathani matu andũ mangĩheka gĩtĩo, andũ mangĩrũgama Mwathani, andũ mamathikĩrĩrie Jehova Ngai, andũ mangĩgarũrania mĩtũrĩre ya andũ mangĩtũma kũgĩe na influence gatagatĩ-inĩ ka andũ na maũndũ ma andũ macenjie kwa ũingĩ. Mwathani ririkana arutani ao Jehova Ngai, Mwathani mahe ũũgĩ ona ũtugi mũingĩ, Mwathani mahe kĩrathimo gĩa ciana ona gĩa gũthikĩrĩria ciana. Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũratũigua na nĩ tũĩ Jehova Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ kũrĩ ithuĩ. Twahoya o twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Watoto tuende Sunday school, shule yetu.
ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩa magũkorwo marĩ merĩ. Rĩa mbere kuma Esther 2:10 na Joyce Mbogo. Rĩa kerĩ rĩ kuma rĩu nĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ kũguũrĩrio 22:6-17 Mary Kimani. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Joyce Mbogo, na nĩ ngũmũtwara ithomo-inĩ rĩa mbere rĩ kuma Esther 2 kamũhari ga 10 nginya 13. Namba cia karatathi nĩ 595. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Nake Esteri ndakiumbũrĩte rũrĩrĩ rwao ona kana andũ ao, nĩ ũndũ Moridekai nĩ amũtaarĩte akamwĩra ndakoimbũranĩre ũndũ ũcio. Nake Moridekai agĩtũũra ahĩtũkagĩra hau nja ya nyũmba ĩyo yaikaragwo nĩ andũ anja mĩthenya yothe, nĩguo amenye ũrĩa Esteri atariĩ ona ũrĩa ũhoro wake ũrĩikara. Na rĩrĩ, rĩrĩa hĩndĩ yakinyire atĩ airĩtu othe o mũirĩtu athiĩ agatonye he mũthamaki Ahasuerusu, arĩkia gwĩkwo o ta ũrĩa watho ũkoniĩ andũ anja wathanĩtwo wĩkagwo. Nĩ ũndũ matukũ mao ma gwĩtheria mahingagio ũũ: mĩeri 6 nĩ kwĩhaka mehakaga maguta ma manemane, nayo mĩeri ĩngĩ 6 makehaka maguta o mangĩ manungaga wega, ona magetheria na indo ingĩ iria andũ anja mamenyerete gwĩtheria nacio. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũirĩtu agagĩtonya he mũthamaki ũũ, agakorwo arĩ mũhe ndũhi ya kĩndũ kĩrĩa gĩothe ethurĩire kiumĩte indo-inĩ cia nyũmba ĩyo yaikaragwo nĩ andũ anja, agagĩtonya nakĩo kũu nyũmba ya mũthamaki. Injiri yendere. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, twambĩrĩrie hau 6 tũkinyie 17. Andũ arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1,411. Kũguũrĩrio 22, twambĩrĩrie 6 tũkinyie 17. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma kwĩhokwo na nĩ ma. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa mohoro ma roho ma anabii nĩ atũmĩte mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Na atĩrĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Gũkena rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, nĩ ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathĩngĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩ atũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ,
ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Niĩ nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Gũkena rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinya itũũra rĩa thĩiniĩ. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri ũmaraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkage. Niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Na niĩ thuna ya Daudi, owe ũrĩa rũciaro rwake, na nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. 17 na nĩyo ya kũrĩkia. Nake roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ona ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Njiko wa Kĩmani na ndĩ mũhonoku. Thengio nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo number new 166 old 128 kiugo. Karumbeta gakahuhwo muthenya ũcio, karumbeta gakahuhwo muthenya ũcio, Jesũ agacoka gũkũthia tũtware igũrũ, nĩgũkagĩa na gĩkeno muthenya ũcio, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno twarĩa thĩna wa Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ, nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio, na mbeca itarĩ matigo twamate igũrũ, ngarĩra magĩkĩte mũthenya ũcio, macũthĩ gerera-inĩ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno twarĩa thĩna wa Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩcemania na Jesũ nĩũgakorwo kĩrĩa gacoka gũkũ thĩ mũnene wake, manogatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio, andũ a Mwathani mambata, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno twarĩa thĩna wa Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ, gĩkeno kĩo wĩna twoka mbere-inĩ yaku o rĩngĩ Baba, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru, tũkĩrĩtũgĩria, tũkiuga ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
we niwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo, niwe ũrarĩ kuo na niwe ũgũtũũra tene na tene. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mwĩrĩ, ona nĩ ũndũ wa gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku gĩtheru. Ngai wa Isiraeli, twagũthaitha ũtihingũre ngoro citũ ona meciria maitũ, na nĩgetha tũnyite kiugo gĩaku. Nĩ wega Jehova, na niĩ ngĩtigwo ndũgamĩte, ndahoya ũhithe thutha wa mũtharaba wa mũrũguo Jesũ Kristo, na nĩgetha andũ aya matikanyone ĩndĩ mone mũrũguo Jesũ Kristo. Ndahoya ũcuca mũndũ wothe thĩinĩ wakwa, na nĩgetha njarie o kĩrĩa kiumanĩte na kũu gwaku igũrũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nyawĩra wa Ndĩritũ na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yawa. Gĩtũmi nĩ njũĩ atĩ nĩwe wanjaririe kũrĩa ndorĩire, akĩnyona, akĩhonokia na akĩndua mũgai wa muoyo. Bwana asifiwe. Na ndũgamĩte haha kwaria kiugo kĩa Ngai, na ngenda gũcokeria leadership ya kanitha witũ ngatho, sababu sio kawaida. Ona mũtungatĩri witũ in absentia nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Mwathani agocwo. Na njokerie mũthuri wakwa ngatho nĩ ũndũ wa support, tondũ tuma nake Gĩthũngũ, na ona ndigwĩciragia nĩ egũcoka Gĩkũyũ, na nĩ acoka. Mr. Ndĩritũ ikaire o harĩa thutha, rũgama ũgeithie andũ. Mwathani agocwo. Thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo kĩ? Gũtukana. Niĩ ndikoragwo ndĩ mũcerere, nĩ ndĩ mũndũ tũthiaga thabarĩ nake. Bwana asifiwe. Na thomaga fellowshipaga na district ya Shalom na elder witũ etagwo Elder Wainaina, na ndĩrenda twanjie na kũria atĩrĩrĩ, kana kuga atĩrĩrĩ, sometimes tũkĩraga rũcinĩ tũgathoma ngathĩti githĩ? Ona nĩ kũrĩ andũ marĩ kamũtugo atĩ rũcinĩ mwendia wa ngathĩti no mũhaka matwarĩre ngathĩti kwao nyũmba, na ũndũ ũrĩa mekaga nĩ kwamba gũthoma ngathĩti githĩ tiguo? Na andũ acio mekaga ũguo nĩ makoragwo na ũũgĩ, tondũ nĩ mamenyaga maũndũ marĩa mothe marahapeni thĩ ĩno githĩ? No nake nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkĩraga akoya kiugo kĩa Ngai agagĩthoma, nake ũrĩa ũthomaga kiugo kĩa Ngai rĩ, ataũkagwo na akamenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio meke atĩa mekĩke. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 arutwo moririe Jesũ atĩrĩrĩ, na tũkamenya atĩa ihinda rĩu rĩaku rĩa gũcoka rĩa kerĩ rĩakuhĩrĩria. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũkona maũndũ marĩa magatũma mũmenye atĩ nĩ nguhĩrĩirie gwĩka atĩa? Gũcoka. Na akĩmera atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa mũkona rĩ, nĩ gũgoka andũ aingĩ makeĩtaga Kristo. Andũ acio nĩ tũmonete to ũmwe kũrĩ ũrarĩ kuo recently ũreĩtaga Jesũ wa Tongaren githĩ? Nĩ kũrĩ kinya Jehova Wanyonia, I don't know whether he passed away or not githĩ tiguo? Na akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ gũgakoragwo na mbara, nĩ tũcionete kana nĩ tũciguĩte? Nĩ gũgakorwo ng'aragu, ona bũrũri witũ githĩ ndũkĩrĩ na ng'aragu? Ona nĩ gũgakorwo anabii a maheni, na haha tũtingiuga tũtimoĩ, tondũ kinya kũmacaria nĩ twĩkaga atĩa? Nĩ tũmacaragia nĩgetha matũrathĩre. No rĩu maũndũ maya mothe kana science ici ciothe rĩ, ira point harĩ ũndũ ũmwe, nayo nĩyo title kana nĩyo message yakwa kana itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na rauga atĩrĩrĩ, Christ is coming. Are you prepared? Kana Jesũ nĩ aroka, nĩ wĩharĩirie? Mwathani agocwo. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ eharĩirie? Tondũ Jesũ arĩ o hakuhĩ mũromo-inĩ. Ithe marori tũtikĩmonete. Twetereire kĩ? Twetereire o mũgambo na mũhuhi wa coro Jesũ eke atĩa? Jesũ acoke. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kwĩharĩria ithuĩ ta Kristiano rĩ, thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere ibuku rĩa Esteri kana Esther, mũthamaki thutha wa kũremerwo nĩ mũtumia wake nĩ augire kũnganio airĩtu arĩa marĩ athaka na airĩtu marĩ thingi. I don't know whether that is the correct translation of virgins. Githĩ tiguo? Akiuga monganio
na ndirenda twicirie uria Esther atwikire muthamaki, no ndirenda tuone the kind of preparation iria airetu aya mathire through, no undu wa gucemania na muthamaki wa guku thi o utuku ki omwe. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ akristiano rĩ, tũbatie kwĩharĩria atia? Tondũ tũtiracemania na mũthamaki witũ ũtukũ ũmwe, tũracemania na mũthamaki witũ tũtũre nake tene na tene. Na rĩrĩa airĩtu aya monganirio kana makĩũnganio magĩtwarwo handũ hamwe, maheirwo indo imwe, makĩigwo nyũmba ĩmwe na makĩheo indo imwe cia kwĩharĩria. Na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, maheo indo imwe cia kwĩharĩria rĩ, nĩ marĩ na mũndũ ũrĩa wamaroraga. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa maheirwo mĩeri 6 na maguta ma mane. Na maguta ma mane marĩ goro mũno, kana hĩndĩ ĩyo marĩ goro. Na magĩcoka makĩheo mĩeri ĩngĩ 6 mehakaga maguta o mangĩ manungaga wega, ona magetheria na indo ingĩ iria andũ anja mamenyerete gwĩtheria nacio. Bwana asifiwe. Ndigwĩciria kũrĩ mũtumia ũrĩ haha ũtoĩ ũhoro wa mĩkorogo githĩ? Tondũ reke ndĩmwĩre, and this is just a by the way, arũme. Na ndiũĩ kana ndaria ũguo, na nĩ ndaigua registrar wanĩrĩra mũcemanio wa Giludi, ndiũĩ kana nĩngũhũrwo nĩ atumia aya. Atumia aya, they can alter themselves. They can use those preparational cosmetic to alter their appearance. No mecenjie, mũndũ ũrarĩ mũirũ erũhe githĩ? Mũndũ ũtombĩtwe mũtungu atunguhe. Mũndũ enda gũtunguha harĩa arenda gũtunguha, no ahũthĩre indo icio atĩa? Atunguhe. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ona weka maũndũ macio mothe rĩ, ngoro yaku nĩ ũkũmĩcenjia. Ngoro yaku nĩ ũkũmĩcenjia. Tondũ ũthaka ũrĩa Ngai ararora ti ũthaka wa igũrũ, no nĩ ũthaka wa ngoro yaku thĩinĩ. No hau no kũhetũkĩra tũkũhetũkagĩra. Tondũ tene ndĩraiguaga athuri makiuga atĩ unamwosha kwa mwosho moja, ukamũtwara out ukamũikia swimming pool. Let me give you a secret. Thikũ ici indo iria tũrahũthĩra, ona mwatũikia swimming pool itirauma. They are water resistant. Turauma tũrĩ o ũrĩa tũrĩ athaka. Bwana asifiwe. No ngoria atĩrĩrĩ, ona mũngĩhũthĩra indo icio ciothe rĩ, na mwage gũcenjia ngoro cianyu ikorwo irĩ tayari nĩ ũndũ wa gũcoka kwa mũthamaki witũ rĩ, kũrĩ ũndũ mũreka? Koguo reke tũcarie ũthingu wa ngoro mũno, kana ũthaka wa ngoro gũkĩra wake wa mwĩrĩ. Na atumia aya nĩ mahũthagĩra indo icio nĩgetha methakarie, nĩgetha maingĩre kwĩ mũthamaki, na ti kuga atĩ waingĩra kwĩ mũthamaki hihi ndũĩ kana nĩwe ũgũthurwo. No nĩ mathiaga mĩeri 6 mamacanjagwo na maguta ma mane. Atĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ aranunga wega piũ. And we are doing the same. Atumia thikũ ici ũngĩmona ona matirakũra. Ũrakora mũtumia wa mĩaka 60 wahana mũndũ wa mĩaka 30. Tiguo. No ũndũ wa indo icio tũrahũthĩra. No ngeyũria ithuĩ ta Kristo rĩ, tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ Jesu nĩ atũgũrire na thakame yake. Jesu agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, agĩtũgũra na thakame yake, na akĩambata agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndikũmũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa airĩtu acio othe marĩ athingi, ona ithuĩ othe twagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo. Nake agĩtiga athondeka kanitha wake, na nĩguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ memba a kanitha ũcio, kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na agĩtiga atwĩra atĩrĩrĩ, mwĩharĩriei nĩgũkorwo nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩracoka. Na harĩ indo ithatũ iria Mwathani witũ atũtigĩire, na kĩndũ kĩa mbere nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩtũra ndegũtũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai, agĩtũtigĩra Roho wake Mũtheru. Na tũtigĩra Roho wake Mũtheru, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩnjĩra atĩ mũtiũĩ ũrĩa mũngĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcoka gwake gwa kerĩ.
tondu roho mutheru wa Ngai ni mwarimu ithe tiguo no ngikorwo atakiuyu undu githe ndukuria mwarimu ungira roho mutheru wa Ngai ni urenda kwihariria ni agukuonia makinya maria ugukinya na nigetha wiharirie kindu kiria kingi Jesu atutigeire ni thakame iria aitire mutharabaini iria yatugurire gitumi kirikaniro kiratwira atiriri thakame ya Jesu Kristo ikoragwo iri njigu mahinda-ini me mothe ya gututheragia mehia maitu. Mwathani agocwo turerwo ati the virgins mari na indo mahuthagira cia gwitheria na ithuĩ tutheragio niki ithuĩ ta Kristiano ri tutheragio niki tutheragio ni thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani agocwo nakio kindu kiria kingi Jesu atutigeire ri ni kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gitwikaga maundu maingi muno nigituhigagia nigitutaraga nigituonagiriria njira iria tubatie kugera kana nikio gikoragwo gikuite all the do's and don'ts of the kingdom of God. Bwana asifiwe. Na gutire tugaga atire there is no kingdom without a king. Koguo our king is Jesus. Koguo kiugo giki kia Ngai nigitutaraga maundu maria tubatie gwika angikorwo turi ciana cia thamaki na maundu maria tutabatie gukorwo tugika atia tugika. No ndirakira ndireirie ona tuhetwo indo icio ciothe ri niki kigiragia twiharirie kana niki gikugiria tukorwo turi tayari ati Jesu agiuka akore tuteharirie. Na riria ndireyuragia kiuria kiu ri ndirokire na maundu matatu. No ndu wa mbere ni uhoro wa kwaga gwitikia. Mwathani agocwo na twarugama ithuothe tumbura witikio tuga ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe. No kiuria giakwa ni angikorwo ni witikitie ri niki kiragiria wiharirie? Why are you not ready? Or why are you not preparing yourself? Na ngona atiriri sometimes twagaga gwitikia tondu tutiramini Ngai ati uguo auga nwahi. Na ngaririkana last year 24 it was on a Sunday na goko kanitha-ini tuki-invite guthie Nairobi tuki-invite ni our former Reverend na DPR goko agitu invite agitwira na mugiuka Nairobi mugoka mwikonyorete mutigeke atia mutikajambithie na reka inde mwira ni twekonyorire niki twekonyorire tondu ni twetikirie uguo twerwo githi ati ni tugathie ki Nairobi. No ngoria atiriri angikorwo no wikonyore uguo ni guthie Nairobi ri utume nguo njeru ri uthondekwo njuiri ri ugure wivu njeru mugure thuti ri niki kingigiria mwikonyore kana mukonyore ngoro cianyu uguo ni undu wa gucoka kwa Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Nigukorwo we tend to believe mundu wa guku thi no Jesu atwira ni aracoka tukaga gwitikia. No ringi tugaga atiriri Jesu ndatwirite ni aracoka githe tiguo. No thini wa ibuku ria Luka 12 and verse 40. Luka 12, that is Luke. Luke 12 and verse 40. Rekai tuigue kana Ngai ni aritie tondu rimwe ni wega guthiaga na maandiko nigetha tumenye kana Ngai ni ari kana Ngai ni aritie. And verse 40 kauga atiriri ona inyue ikaragai mwihariirie nigukorwo muru wa mundu ni agoka o thaa iria muterigiriire. Mwathani agocwo no twerwo Nairobi tugathie muthenya fulani ni tukwihariria no twerwo ni muru wa mundu ni aracoka tutikwihariria. Mwathani agocwo. Na thini wa ibuku ria Ahibirania ni hari mundu mwe wetikirie kiugo kia Ngai wetagwo Nuhu. Nuhu akirwo ni Ngai atiriri ni gukura mbura inini andu koguo wiharirie wake thabina
na nuhu ndakararirie Ngai ona nuhu nderetwo mbura ĩkaura-rĩ, no nĩetekire actions na agĩaka kĩ? Thabina. Na agĩaka thabina akagwo akĩnyũrũragio nĩ andũ. No mũico-rĩ, no wahonokire? Nĩ Nuhu. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩronaga ũgiragia twĩharĩrie-rĩ, nĩ gwĩtigĩra andũ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, hihi ingĩikara kana nũmĩrĩre mawatho ma Kristo mothe-rĩ, si hawa watu wengine wataniona mshamba? Si ndio? Tondũ maũndũ marĩa o mareka niĩ ndireka atĩa? Ndireka. Tũgetigĩra mũndũ wa thĩ gũkĩra twĩtigĩre Ngai. Na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ena hinya wa kũnina mĩĩrĩ ĩno itũ ona maroho maitũ. Ithe tiguo? No mũndũ wa thĩ ndarĩ ũndũ mũnene angĩgwĩka. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũndũ wa thĩ angĩka-rĩ, no gũkũraga, githĩ? No akũraga mwĩrĩ ũyũ nĩ akĩũraga roho waku. Nake ũcio ũngĩkĩũraga mwĩrĩ na ũrage roho waku, na wĩikie jehanamu ũtũũre ũhĩaga. Ithe tiwe tũkĩbatiĩ gũkorwo twĩtigĩrĩte? No tũtimwĩtigagĩra, twĩkaga ũrĩa tũrenda. Ona twathoma maathani tũtingĩmarũmĩrĩra, ona twauga nĩ twĩtĩkĩtie tugaga tuona kanua, tondũ tũtirĩ na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ witũ. Twĩtigagĩra ũrĩa andũ mekuga. Hihi-rĩ, niĩ nyawĩra tondũ nĩ ndoneka ndũgamĩte kĩgongona-inĩ-rĩ, rũciũ andũ makanyona ha? Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩtigagĩra. No ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũtũmaga nĩ gũkorwo tũtatuĩte matua mũtũrĩre-inĩ witũ wa ũkristiano. Ũgakorwo atĩ wahonokire na ũgĩũka kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreciria atĩ no ũmone kanitha-inĩ. Hihi tũgĩũka kanitha-inĩ nĩgetha twakua tũgathikwo wega, kana hihi tũgĩũka kanitha-inĩ tondũ nĩ ũrabatara leadership ya mũthemba fulani. Na nĩkĩo muonaga politicians makuhĩrĩria elections matũraga kanitha-inĩ. No ti kuga atĩ nĩ makoragwo na ngwatanĩro na Ngai, no mokaga nĩ ũndũ wa benefits iria megwĩka atĩa? Mekuona. Tondũ ithuĩ ta Kristiano githĩ tũtigũkĩmathura. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, twagaga gũtua matua, atĩ twatua itua rĩa kũhonoka tũikare tu kwa Ngai. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twaga gũtua matua makinyanĩru-rĩ ma gũikara kwa Ngai-rĩ, nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa twĩtĩkagĩra gwĩka kana maũndũ marĩa twĩtĩkagĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marĩ thĩinĩ wa gĩthomo ritũ rĩa kerĩ kũguũrĩrio. 22 and verse 15. Na maũndũ macio twĩtĩkagĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtatuĩte matua nĩmo maya. Verse 15. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi, ona ahũri maraya, na oragani, na hoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Twĩtĩkagĩria tukahoya mĩhianano, tugetĩkĩra tukahũra ũmaraya, na to make the matter worse, tukahũra ũmaraya kinya kĩgongona-inĩ. Na ti niĩ ndauga nĩ kĩrĩkanĩro, Mwathani agocwo. Tukenda ndeto cia maheni, atĩ thikũ ici kũhenia mũndũ ni kawaida tu. Tukoragana, na rekei ndĩmwĩre tũraganaga mũthenya. Kũragana to hĩndĩ ĩrĩa woya mũndũ wa mũruta muoyo, hĩndĩ ĩrĩa wahinyĩrĩria ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũragĩte ngoro yake. Tukahoya mĩhianano, atĩ mũthenya wa Sunday twĩ kanitha-inĩ, no gũgĩkinya Tuesday kũrĩ kũndũ kũngĩ tũnyũmba twĩna kũu tũrĩa tũkoragwo twĩrĩtwo atĩ gũkũ atĩ nĩ ndungata mũrathiĩ kũrĩ cio, cikamũrathĩre mohoro. Na no mwaigua harĩa nĩ hagakorwo na kĩ? False prophet. No nĩ twathiĩ kuo tukarathĩrwo mohoro. And this is something we are doing, and yet tũrĩ o kanitha-inĩ wa Kristo, na no tũreĩta Kristiano.
na no turauga no turathie matu-ini, no tutikwenda kwihariria, tukwenda guikara o uria tukwenda. Na guo uria ungi ndireciiragia horo na andu aya matakoragwo matuite matuari, ni njugaga makoragwo na roho wa nguku. Mwathani agocwo. Na ndi muriithi wa nguku by the way, koguo mumenye ni observate nguku wega na ngamenya characteristics ciayo. Nguku ungimeitira irio haha ri, umeitira irio 100 ucoke uke wite ingi haha, nguku ikuma haria yuke kinya kuria ki no ndininite iria. And that is the mentality we have. Turenda guikara kuria twaumire na no turenda guikara kwi Jesu. Tuona maundu ni magira mwena uria kuringana na uria tureira, tugacoka ki? Tugacoka kuo. Undu uria ungi ni ati nguku ikoragwo na inegene ringi muno. Turage negenaga. Mundu uria utakoragwo atuite matua ma guikara kwa Ngai, mundu ucio aturaga nyugunyugu kila wakati. Kinya kanitha-ini, kinya kuria guothe akoragwo aturaga ki? Nyugunyugu. Ona no aharaganie undu muthondeke tondu gutire hindi aiganagira. Na mundu ucio nake ri, nguku ikirora iguru iroraga atia? Eigaga karitho kamwe, karora karia kangi gethe, karia kangi kari ki? Noguo niguo tuturaga. Twagia mathina tugathinga, tukahonoka. No hindi iria maundu matwagireire, maitho mitu makarora ki? Makarora thi. Andu acio matatuaga matatuaga matua makoragwo na character ya nguku. Kiuria giakwa muthenya wa umuthi, na haria makoragwo matuite matua ri, they fix their eyes on Jesus. Bwana asifiwe. Hihi we wina characteristic kana mentality ya nguku? Kana we you fixed your eyes on Jesus? Bwana asifiwe. Na guo ndu uria ungiri ni materialism. Kwenda indo cia guku thi. Utonga. We accumulate wealth. Nigetha ugie ngumo. We niwe mutongu muno. Ukaneglect eternity. Ukariganirwo ati we guku kwa ihinda inini. Kuri ureka atia? Kuri urathie. Na niĩ sometimes nĩngerekanagia mũtũrĩre ũyũ witũ na marketplace. Tondu thoko ukoraga andu mathiaga magicenjagia, ugakora muria wendagia last year rĩngĩ nĩ akuire na agĩthiĩ nĩ ũngĩ wiki, nĩ ũngĩ wĩkũu. Na gũtirĩ mũndũ ũtũraga thoko. Bwana asifiwe. Mũndũ akaga akendia indo ciake, akainuka. No ithuĩ twendirio tonga, atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nigetha utonge. Akorwa ni kuiya tondu murona kinya bururi uyu uthukite, ni andu gukorwa ni mendire indo cia thi. Kaba maiye andu makue, no maiye mbeca iria citengetwo cia kugura irio. Kaba andu makue ni mirimu, no maiye mbeca iria itengetwo na tutatenga ni undu wa kiria wa kugura ndawa. You can do anything. Mwathani agocwo. No undu umwe ngumwira ni atiriri, materialism diverts one's devotion from God Almighty to the God of wealth. God of wealth in small g. Ati kwenda indo cia thi gutumaga meciria maku maume kuri Ngai mumbi kana kuri Ngai uri uri hinya muingi, ukajia gu concentrate na Ngai wotonga. Na nikio murona kinya kanitha-ini ni guthukite. Tondu ti andu aingi kana not ino itu ya Presbyterian, ino itu tuhunjagia uhoro wa muoyo na guthie iguru. Mwathani agocwo. No kanitha ingi ugakora it's not the gospel of Christ. It is the gospel of prosperity. Mwathani agocwo. Uria tugutonga, uria tukwigwatira thi. No matiratwira atiriri, nigetha Ngai aturathime ri, na ithuĩ tubatie gukorwo tuikaire atia. Tondu gutire hindi uriremera Ngai, gutire hindi urikara uria Ngai atarenda, na u expect Ngai akurathime. No ni turahenio. Tukerwo ati no uhore umaraya maundu maya twathoma thiini wa ithoma ritu ria keri. No umeke
na Ngai akũrathime. The gospel of prosperity. Na nĩtũmĩendete mũno. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa ndĩreonaga atĩ macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩgiria twĩharĩrie rĩ, ndĩracoka ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha twĩharĩrie? What are we supposed to do? Na ũndũ ũrĩa wa mbere ndĩreyĩrire tũngĩka rĩ, nĩ kwamba mĩĩrĩ ĩno itũ mũtĩ-inĩ. Tondũ mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, mwere wakwa ndũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo, nĩ kũwamba ngwamba mũtĩ-inĩ, ume thutha nĩguo ngona muoyo. Thĩinĩ wa Agalatia 5 na mũraini wa 24 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, those who belong to Christ have put to death their human nature with all its passion. Ati andũ arĩa metĩkĩtie Ngai moragĩte mĩĩrĩ ĩno yao kinya na wendi wa mwĩrĩ, makahota gũtuka mĩĩrĩ yao. Ithe tiguo? Makahota gũtuka mĩĩrĩ yao. We nĩ ũhotaga gũtuka mwĩrĩ waku? Igacoka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Romans 6:3-4, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio, Aroma 6:3-4, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio rĩ, nĩ gũkua twakuire tũgĩcĩa gĩkuũ gĩa Kristo. No ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra gũkuo na twabatithio. Tũthiaga into kama mũndũ anga ndeiguaga, anga no gatoro tũkomaga. Nĩgetha rĩrĩa maũndũ marĩa megũkenia mĩĩrĩ ĩno itũ twaigua magĩkwo rĩ, tũkarahũka na ihenya na tũgathiĩ kuo. Na tũrĩ abatithie. Tũkarega gũkua, na gũkua ti atĩ ũkue ũthikwo, nĩ kũũraga kana nĩ gũtigana na maũndũ macio wekaga mahinda marĩa ũtetĩkĩtie Kristo. Your old self ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo. Ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra gũkua na tũtiĩtĩkagĩra kwamba mĩĩrĩ itũ mũtharaba-inĩ. No mũhaka twĩke ũguo angĩkorwo nĩ tũrenda kwĩharĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, we endure and persevere. Gũkirĩrĩria. Na haha mũno hatikoragwo nĩ hatũremaga, tondũ rĩmwe ũkoraga Kristiano makiuga atĩrĩrĩ, acũcũ witũ rĩ, kana Jesu augire mĩaka 200 kana nĩkĩ, don't understand how. No tukauga atĩrĩ, acũcũ witũ kana acũcũ aitũ marĩ okuo, na rwĩmbo rwarĩo rũrũ atĩ Jesu nĩ areka atĩa, na magĩkua magĩthikwo Jesu atarĩ eka atĩa. Koguo na ithuĩ Jesu ndareka atĩa. Tukaga gũkirĩrĩria. No Jesu aratwĩra atĩrĩrĩ, many are called but few are chosen, and the chosen one nĩ megũkirĩrĩria kinya Jesu acoke. Na kiugo gĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 24:13, atĩ andũ arĩa megũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico rĩ, acio nĩ makahonoka. Mwathani agocwo. Hihi ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico nĩgetha ũkahonoka? Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 na mũhari wa 10, kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri-inĩ mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Koguo wakirĩrĩria, you will be saved. Mũthenya wa itua-nda Ngai nĩ ageka atĩa? Nĩ agakũhonokia, tondũ mũthenya wa itua-nda ũrĩ o hakuhĩ. Ngai wakwa rũcinĩ rũu
Ngai wakwa rũcinĩ rũu, gũgakĩatia rũcinĩ rũu, njata ciambĩrĩria kũgwa. Mũthenya ũcio wa itua ndarĩ ũgeka atĩa? No kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, twakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico Ngai nĩ agatũhonokia. No ũndũ ũrĩa tũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, be vigilant and watchful. We be watchful. Watchful nĩ kũmenya gũthoma science na maũndũ, githĩ tiguo? We be vigilant. Tondũ thĩinĩ wa the parable of the 10 virgins, amwe marĩ toro, othe nĩ makomete githĩ? No amwe matiakomete biũ, tondũ rĩrĩa kwanĩrĩirwo mũhikania nĩ aroka nĩ meiguire na magĩũkĩra na magĩakia matawa mao. No acio angĩ othe amwe magĩkorwo matiarĩ na maguta. Koguo ithuothe tũbatiĩ gũkorwo twĩiguĩte na tũkĩrora science ũrĩa irathiĩ, because it is a wake up call. Atĩ Ngai nĩ aroka, kana Jesu nĩ aroka, na nĩ aroka na ihenya. Koguo tũkĩre na twarahũke, twanjie kwĩharĩria. Bwana asifiwe. Na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 and verse 4, be careful that no one mislead you, because if you are watchful, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia, githĩ tiguo? Tondũ githĩ onawe ndũrakĩonera maũndũ marĩa mara happen. No kaingĩ nĩ twendaga kũhinga maitho tũgatua tũtirona. Ona teu no tũrenda gũtua atĩ science ici ciothe irĩ kuo itila point harĩ gũka gwa kerĩ kwa mũrũ wa mũndũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12, nĩmwe nĩ wega gũthomaga maandĩko getha tũkamenya ũrĩa matũratwĩra. Luke 12 37 to 38. Gũkena-rĩ, nĩ ngombo iria igakorwo ciĩiguĩte rĩrĩa mwathani wacio agakinya. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩakehotora acikarie metha-inĩ irie, nake oke acirehere irio. Nake angĩkinya ta ũtukũ gatagatĩ, kana ta thaa 9, acikore ciĩiguĩte ũguo. Gũkena-rĩ, nĩ ngombo icio. Bwana asifiwe. Tuikare twĩiguĩte nigetha mũhikanio noko ũtukũ gatagatĩ tũkorwo kĩ? Nigetha tũkahota kũrĩanĩra na mũhikania. No ũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, let us be wise. Ũgĩ. Tondũ kĩrĩa kĩratũma tũheneke, andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. No ũmenyo no ũndũ ũmwe na ũgĩ. Tũkaga ũgĩ, tũgatuĩka andũ a kũheneka. Tũkerwo Jesu arĩ na gũkũ, tũkerwo Jesu arĩ Shakahora, tũkerwo twĩhinge tũtikarie, tũgakua nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ. Ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:5 irauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ-rĩ, ũhoe kĩ? Ũhoe, Ngai nĩ egũkũhe, tondũ aũheanaga o ũguo kĩ? O ũguo tũhũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũkĩheneke angĩkorwo twĩna ũgĩ? Thamiri citũ twagĩa ũgĩ, thamiri citũ nĩ igũkorwo irĩ kĩ? Irĩ muoyo. No ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na maguta. Githĩ mũtiona ona the virgins aya a ibuku rĩa Esther nĩ mahũthagĩra kĩ? Maguta. And in the same, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25, the 10 virgins had oil and extra oil. Na maguta ma Mũkristo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5
18 rirauga atiriri, do not get drunk with wine which will ruin you. Instead, be filled with the Holy Spirit. Na ngauga atiriri, no nĩ niĩ ndauga haha, angĩkorwo nĩ mahĩtia kũnyua ndibei kana kũrĩo nĩ ndibei rĩ, nĩ mahĩtia gũkorwo ũrĩ Mũkristo na ndũiyũrĩtio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ mahĩtia. Tondu o mũndũ abatithio nĩ aheagwo Roho wa Ngai. Rĩrĩa waregana woka haha wauga atĩ nĩ ũrĩregaga shaitani na maũndũ make mothe, ũkabatithio, ũkaihũrio na Roho Mũtheru. It is upon you to sustain the flow of the Holy Spirit. Mwathani agocwo. Koguo mahinda marĩa warekereria Roho wa Ngai akweherere, waremwo nĩ gũsustain flow ya Roho Mũtheru, ũkoragwo hĩtĩtie. Mwathani agocwo. Tondu Roho Mũtheru nĩ atũteithagia gũkũrana maũndũ. Roho Mũtheru nĩ atũcokanagĩrĩria na Roho Mũtheru nĩ atũkayagĩrĩria. Atĩ ũngĩthiĩ kuma nja ya wega wa Ngai, Roho Mũtheru nĩ agũkayagĩrĩria. Na nĩ kamũgambo kau ũiguaga na hau, we call it the sixth sense. Githĩ? Ndũthiaga gwĩka ũndũ kaigua kaũndũ gakwĩra tiga. Acio akoragwo arĩ Roho wa Ngai ũrakwarĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ kana wa mũico, number 6 nĩ rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Let us fix our eyes on Jesus. Rekei tũtige kũrora maũndũ marĩa me gũkũ dunia-inĩ kana marĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Rekei tũtige gwĩciria ũhoro wa andũ acio arĩa matoĩ Ngai ũrĩa mareka. Ithuĩ tũhonokete na tũgetĩkĩra Ngai rĩ. Let us fix our eyes on Jesus. Because tondu nowe mwambĩrĩria na mũrĩkia kĩ? Wa wĩtĩkio witũ. Na ndĩrera tondũ tũtiũĩ ihinda, ona tũtiũĩ Jesu egũtake ihinda rĩigana atĩa nĩgetha oke atũgĩre rĩ. Twetereire Jesu rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũbatiĩ gũkorwo tũkomete kana tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Twetereire Jesu oke, angĩkorwo nĩ tũhonokete. Tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtwarithia ũthamaki wa Ngai na mbere. Na ũndũ ũmwe wa gũtwarithia ũthamaki wa Ngai na mbere, nĩwe mwenyewe ũthomage kiugo kĩa Ngai na ũgagĩtaũkwo. Nĩgetha ona ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũ rĩ, nĩ ũgũkorwo na kiugo gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũmũhe. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhoyaga kaingĩ. Tũkahoyaga kaingĩ. Tũkũhoyaga o mũthenya wa Sunday rĩrĩa tuoka kanitha. Tũgĩcoka kũinũka nĩ ũguo, tũgoka rĩngĩ haha, o rĩrĩa intercessor akarũgama haha auge o mũndũ ehoere. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kahoya rĩngĩ. Rekei tũhoyage every minute, every hour, every day. Nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthenya wa mahoya. Na thĩinĩ wa 1 Thessalonians 5 and verse 17 tũkerwo pray without ceasing. Mũtigatigithĩrie kũhoya. Prayer builds our faith. Mahoya nĩ matũmaga tũkũre wĩtĩkio-inĩ. Prayer help us to overcome temptations. Matthew 26 and verse 41. Wash and pray that you don't enter into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Twaikara tũkĩhoyaga Ngai nĩ arĩtũteithagia. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ gũthiaga ngwatanĩro. Nĩ tũthiaga ngwatanĩro. Fellowship nĩ twacitigire. Tukiuga tũtiriũkaga kanitha mũthenya wa Sunday, na Wednesday kana Thursday kana Friday tũthiĩ kĩ? Ta ithuĩ tũcemanagia Wednesday. Tukirega ũhoro wa ngwatanĩro. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 10 na mũhara-inĩ wa 25. Ningĩ nĩ tũrũmia ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩ tũwĩrĩgĩrĩire tũtekũũthanganĩria, tondũ rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩciragiei ũrĩa tũngĩarahũranaga o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha twendanage na twĩkage ciĩko njega
ningĩ tũtigatige kũngana hamwe ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga, no kaba tũhatanagĩrĩrie na twĩkage ũguo makĩria tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkuhĩrĩirie. Koguo mahinda maya tondũ science nĩ ironania atĩ mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, nĩrĩo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ fellowship mũno. Ona nĩrĩo tũbatiĩ gũkorwo fellowship ya guild yetu ndĩkuo, fellowship ya Shalom ndĩkuo, ona gwakorwo ona rĩmwe ngathiaga kinya cia Baraka na Jordan ngathiaga fellowship ciao. Kũringana na ũrĩa ndĩrona mũthenya nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũkuhĩrĩirie. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 27 and verse 17 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, iron sharpens iron, so a man sharpeneth the countenance of his friend. Koguo twacemania nĩ tũgwĩkĩra na ũrugarĩ na tuonganĩrĩre hinya. Na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka wa mũico rĩ, witnessing and soul winning. Na hau ithuothe, mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgwĩte flat. Sisi wote tumeanguka. Because we are not witnessing. Because if we are witnessing, tutigire na empty seats gũkũ. Nĩguo katiguo. If we are witnessing the way we are supposed to be doing, ona kũrĩa igũrũ nĩ kũngĩkĩte atĩa? Nĩ kũngĩiyũrĩte. But see, kũrĩ na itĩ. Ili hari kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩrahunjio kĩ? Ona karati nayo othe andũ othe matirĩ maretĩkĩra Ngai. No kanitha ũyũ witũ wĩna empty spaces. Iyo mũndũ o mũndũ angĩthiĩ ahunjĩrie mũndũ Sunday agoka nake na mũgucĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, I think chairman nĩ kuongerera tũngĩanjia kuongerera itĩ kũrĩa igũrũ. Tũngĩkorĩa Ngai arenda. Mwathani agocwo. Na maũndũ macio mothe rĩ, ta wĩcirie. We binafsi rĩ, nĩkĩ kĩragiria wĩharĩrie? Nĩkĩ kĩu kĩragiria wĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwa kerĩ kwa mũrũ wa mũndũ? Na angĩkorwo ndũreharĩria rĩ, there is still room. Tondũ Johana thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22 akĩrwo don't seal, ndũkahinge ibuku rĩu. It is open. Mũndũ wothe ũrenda gũcenjia kĩ? Mũtũrĩre wake. Harĩ na ihinda rĩa gũcenjia. No angĩkorwo ndũrenda gũcenjia rĩ, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Gũikara atarĩ mũthingu. Nake ũrĩa mwĩthũkia rĩ, nĩ atũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, na ũrĩa mũtheru nĩ atũre agĩtheragia. Koguo it's upon you. Ũthure. Angĩkorwo ndũrĩ mũthingu, atia gũthinga kuma ũmũthĩ. Ibuku rĩtirĩ rĩreka atĩa? Rĩrahingwo. The book is still open. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgarũrũka, wanjie kwĩharĩria, the book is still open. Na Jesũ akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Gũkena rĩ, nĩ arĩa magakorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo na matonyere na mũromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gũthiĩ kwa Ngai, no mũhaka wĩharĩrie na ũtigane na njĩra ciaku cia waganu, wĩrirĩre Jesũ, ũthambio na thakame ya Jesũ. Na Jesũ arauga ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩ oke, o ũrĩa ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Gũtirĩ kĩndũ Jesũ arakũrĩhia gũka kũrĩ we. Ũrabatara o we ũtue itua rĩa kũmwamũkĩra. Ũrabatara we ũtue itua rĩa kũgarũrũka na wanjie kwĩharĩria. Na ngũmũtiga na ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Titus 2, Tito 2
na mũraini wa 11 na wa 12 na ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩwonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio, naguo nĩguo ũtũmenyithagia kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage tũna ũũgĩ wa ngoro na tũrĩ athingu, na twĩyamũrĩire Ngai mahinda maya tũrĩ, tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo, ningĩ ũrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Koguo angĩkorwo we nĩ ũreka maũndũ maya, nĩ ũraregana na merirĩria ma mwĩrĩ, na ndũreka maũndũ marĩa mataringaine na kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, nĩ ũrabatara gũcenjia. Mwathani agocwo. No ũngĩkorwo nĩ ũrameka-rĩ, you are on the right path and continue doing so. Nĩgetha mũthenya wa mũico ũgĩkinya ũgakorwo wĩharĩirie. Mwathani agocwo. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkua-rĩ, ũthiĩ matu-inĩ-rĩ, hihi Jesu angiuga atĩa? Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ, ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa, mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia, nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende, nĩ wahika kĩra wĩthĩ ikarania naniĩ, mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. O mũndũ ecũranie kana ũgakorwo ũrĩ ũmwe warĩa Jesu akera ũka wĩikaranie naniĩ, kana ũgakorwo ũrĩ ũmwe warĩa makahingĩrĩrio kũu nja na magui, na nĩ kiugo kĩauga ũguo ti niĩ. O mũndũ ecũranie na atue matua marĩa magĩrĩire. Rekei tũhoye. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Jehova tondũ nĩ watũhũnia na kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa ũkwendaga tũigue Baba. Twage gũthaitha tũteithie kwĩyaũra mĩrigo yothe ĩrĩa ĩngĩgiria twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. Twagũthaitha Jehova Ngai ũtũteithie kwĩharĩria, na nĩgetha mũrũguo Jesu Kristo akĩguũranĩrio, tũgagũkorwo tũrĩ amwe arĩa makagaya ũthamaki wa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtikwenda gũtũra tu mũhuro ũyũ wa riũa twĩkaga maũndũ, no tũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Kũrĩa ũngĩkora tũnyihanyihĩirwo ũko tuongerere, kũrĩa ũngĩkora tumĩte nja ya wega waku tũcokanĩrĩrie na roho waku mũtheru. Gĩtũmi ũtwĩraga ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Tũteithie tũtikahe gũkauma mũhuro ũyũ wa riũa tũrĩehia. Tũteithie gũkwenda na gũgwĩtĩkĩra, na makĩria gũikara kũringana na kwenda gwaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amwĩke wega. Thengiũ mũno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ
gutuhe ciugo njega ũguo cia gũtũkinyũkithia ihinda rĩrĩ tũratũra. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kuongere nyingĩ cia kũgayanaga na ciana ciake. Ihinda rĩrĩ nĩ kuoya indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Eroda Gacero. Ngoro yakwe gwetereire na nĩngĩgakunyotera o ta thwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Ngoro yakwe gwetereire na nĩngĩgakunyotera o ta thwariga ya werũ.
bena 10%. Please, ukai mbele. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ tondũ ithuĩ ũtũtuĩte matigari ma wĩra waku Mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri yaku, na ithuĩ ũgatũmenyithia atĩ hamwe na indo iria tũhete tũrĩ aku na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Mwathani Ngai tũngĩkũhithĩra tondũ ciothe nĩ ũciũĩ. Rĩu Mwathani tũrũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩaku twahoya Ngai kũrathimwo nĩwe, na nĩgetha wĩtĩkĩre indo ici Mwathani Ngai tũkũreheire, na tũkũreheire na ngatho, na tũgakũhoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra nĩgetha ũtũrathime, na kũrĩa guothe Baba tũcirutĩte tũgakũhoya wĩtĩkĩre gũtũririkana, na nĩgetha gũthiĩ na mbere na gũtherema ũtwehererie mĩmenyi cia mĩthemba yothe, tuikare hingo ciothe tukigocithagia rĩtwa rĩaku na tukimenyaga wega atĩ Jesu nĩ ũroka na ndũraikara, nĩgetha tũrũmie wĩtĩkio o harĩwe na tũtikenyenyeke twambĩrĩrie kwĩhoka ngai ingĩ ona kana maũndũ ma gũthira, no ĩndĩ tũkwĩhoke we nĩ tondũ we nĩwe gũtũũra muoyo. Gĩtuonekane nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru ĩroikane through na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Twarĩkia service ya mũthenya ũmũthĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Penina Kagũre, kahonoka na ngenda Jesu. Tũgũcokia ibuku verse 3 na New 28. Gwatiai matawa manyu todo rumanegoka rumanene kodo wade matawa nimagwatio. Gwatiai matawa manyu ore na wendo munene mwatanyera kuwegoka matawa nimagwatio. Adukiri ninge muno maikaya makomete igwe na igwe twirokete adeno egushoka. Gwatiai matawa manyu ore na wendo munene mwatanyera kuwegoka matawa nimagwatio. Chiko na wĩtĩkanĩcio kĩahotoria thũ twathikano tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwatanyera kuwegoka matawa nimagwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikarĩtirio ona mogwati mangĩũka magatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwatanyera kuwegoka matawa nimagwatio.
Hallelujah.